ninashangilia moyoni, nimepata Yesu. Ukiona ninaimba moyoni, nimepata Yesu. Ukiona ninaruka moyoni, nimepata Yesu. Ukiona ninaimba moyoni, nimepata Yesu. Mimi na Yesu tunapendana, mimi na Yesu ni marafiki. Ukiona ninashangilia moyoni, nimepata Yesu. Ukiona ninaimba moyoni, nimepata Yesu. Ukiona ninacheza moyoni, nimepata Yesu. Ukiona ninaimba moyoni, nimepata Yesu. Ukiona ninashangilia moyoni, nimepata Yesu. Ukiona ninaimba moyoni, nimepata Yesu. Mimi na Yesu tunapendana, mimi na Yesu kwetu mbinguni. Ukiona ninaruka moyoni, nimepata Yesu. Ukiona ninaimba moyoni, nimepata Yesu. Ukiona ninaimba moyoni, nimepata Yesu. Ukiona ninaimba moyoni, nimepata Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Makofi ya juu. Pigia Yesu makofi, shangwe na nderemo kwa Yesu. 1 2. Mwathani agoshwa Jesu shigo cia gututongoria. But they said, we have certainly seen the Lord is with you. So we said, let there now be an oath between us, between you and us, and let us make a covenant with you. Na tuombe. Muthamaki Murungu uritha rucini rwa umuthi ni twoka mbere yaku Ngai tugikwambararia tukiwa gutire Ngai ungi uhiana tawe. Muthamaki tungikuringithania naki makiria ni gututua matigari ma muthenya wa umuthi. Nitui ni aingi tukirire nao Jehova, nitui ni aingi ona tuma nao ndagika imwe hetukite Ngai, no mahinda maya gutire handu mangioneka. No ni ithuĩ Muthamaki Mũrungu ũrĩtha watuhiguĩra tha wona nĩ wega tukorwo twĩho mahinda maya Jehova. Amũkĩra ngumo na amũkĩre ogoci-inĩ ciaku Ngai witũ tũngĩkũringithania na kĩ? Mawĩko maku nĩ manene mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ thengio kĩgongona kĩrũmu nĩ ũrĩa ũtwĩkĩte Jehova. Tũraina ciana irathiaga macukuru, ũhoro ũcio nĩ ũcokete thutha. Gatũrũme ka ũthingu amũkĩra ngumo kuma ũriku-inĩ cia ngoro citũ Mwathani. Nĩ twacemania thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, o mũndũ an expectation Ngai wa matu-inĩ, o ngoro nĩ expectant kumana na kũrĩ we Ngai wa matu-inĩ. Jehova kũrĩ mokire mapungukĩirwo. As we end this service, King of Glory, oreke maume maiyũrĩrĩirwo Mwathani. Kũrĩ mũndũ ũkire mũrwaru na aretĩkia kiuma gũkũ nĩ egũkorwo mũhonu. May it be so in Jesus' mighty name. Oka Mwathani ũtũcerere. We need your presence, King of Glory. Maria mothe tũgwĩka Mwathani, reke matuĩke magũkenia ngoro yaku Mwathani. Ũreke ithuĩ twagwo no hinya waku woneke thĩinĩ waku. Ũka ũthamake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na weka ũguo Ngai witũ, ngumo na ũgoci nĩ igũgũcokerera Ngai. Nĩ tũĩ wĩ mũnene gũkĩra mahinya mothe Ngai. Ithuĩ tũgwĩtaga miracle worker, tũgwĩtaga promise keeper, tũgwĩtaga waymaker Mwathani. Toni ũtũtugaga na maũndũ manene. Ũka Mwathani ngoro citũ nĩ igũbatarĩte Ngai. Watũcerera nĩ tũgũkena na no tũkwambararia rĩtwa rĩaku. Reke twambie nawe na twarĩkia nawe Mwathani no tũgũgũcokeria ngatho. Jehova nĩ thengio. Ũka Mwathani ũka ũtũcerere. And is in Jesus' mighty name I pray and I believe. Amen. Women in the house, atumia othe nĩ moe moko igũrũ. Atumia othe, happy Women's Day. Happy Women's Day. Nĩ mũthenya witũ, and we really thank God for this. Praise Oela Jesu guoko gwaku ũguo mũgoce, tugoce Jesu, haleluya. Alafu tupige makofi. Tupige makofi vizuri kwa Bwana. Ngai nĩ tũmenye
tuonete oti waku Mwathani nĩũgegetie ngoro citũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda Ngai nĩtũmenyete hinya waku Jehova nĩtuonete oti waku Mwathani nĩũgegetie